Kanitha-inĩ wa ACK wĩ gĩcigo mbunge gĩa Kiharu. MCA wetu hapa anaitwa Mama Kang'ata ameenda mazishi Laikipia, ametusindikiza na shilingi 30,000. Nĩkuo mũhũranĩri gĩturwa gĩa president na tigiti wa Jubilee ndagĩtarĩ Fred Matiang'i egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũhingũra Wĩthaga Bible and Conference Center na kũrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ekũrũgamĩrĩirwo nĩ mũteithĩrĩria wake Richard Maina na arũmĩrĩri ake Kĩhĩri. Richard akĩaria na matemo na kuga record ya Matiang'i na Ndĩndĩ nĩ ĩrahanana ĩgiĩ ũruti wa wĩra kũrĩ akenya na kuongerera atĩ hatirĩ mahĩtia mangĩkorwo hota korwo aya erĩ no manyitane. Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni mchapakazi na kuna kitu mnafanana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Bwana Fred Matiang'i. Wewe pia uko na sifa ya kuwa mchapakazi. Wakati ulikuwa kwa serikali ulinyorosha mambo ya elimu, hakuna mtu hakuona na macho yake. Handũ-inĩ hake Matiang'i nĩ agathĩrĩirie wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge na makĩria wa gũkĩria gĩthomo na ahiũka gũtheria atĩ we no aranyitanĩra na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro kũrĩa we na atongoria ta Rigathĩ Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua na atongoria angĩ othe a mũng'ethanĩro makoretwo makĩnyitanĩra. Nĩ anyũrũrĩtie mĩario ya atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ arĩa augĩte makoretwo makĩnyotera kũgĩe na njatũkano ya atongoria mũng'ethanĩro akĩmera marote rĩngĩ kuona mũng'ethanĩro ũgũikara ũnyitanĩte. We are suffering from historic wastage of public resources, unprecedented. Mimi sijaona mambo kama haya tunaona. Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion. Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital? The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko, kuna watoto wanazaliwa huko. Atongoria na ahunjia igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mathingatĩte ũrĩa bũrũri wa Kenya ũngĩgĩa na wathani ũreciria mũingĩ ũtakũmahinyĩrĩria. Hĩndĩ oro ĩyo Matiang'i nĩ orĩtie atongoria kwĩrutĩra kũnyitagĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere makanitha-inĩ no ti gũtwaraga ũteti kanitha tu. Nakuo mwena wa Nyandarua ateti a kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee nĩ mathiĩte na mbere kũhũrĩra kĩama gĩkĩ irebe matongoretio nĩ mũnini wa mũtongoria wakĩo Jeremiah Kioni na ũrĩa warĩ ngavana wa Nyandarua Francis Kimemia. Makĩaria kanitha-inĩ wa Redeemed wa Mĩrangi-inĩ erĩ aya na atongoria angĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ ĩtĩkĩre kuoya ibandĩ hamwe na kura nĩguo makahota gũthurana mwaka ũkĩte. No mũhaka na ithuĩ twĩ organize tũ structure opposition itũ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũiguane tũtekũrũa nĩguo twagĩrĩire kũnyitania arĩa mekuo tondũ gũcinda rais wĩ gĩtĩ-inĩ andũ matigeciria atĩ nĩ ũndũ mwatĩ na kũrĩa mĩkonye. Ũcio nĩ wĩra mũingĩ ũkarutwo nĩgetha andũ makorwo makĩoya thirikari ĩrĩa tũrenda gũkorwo tũgĩtongoria mwaka ũrĩ. Mwaka ũyũ ũrĩa ũtũmĩrĩte ciringi mirioni 168 ũgũkorwo arĩ kĩguni kĩnene harĩ ACK Diocese ya Mount Kenya Central, atongoria makĩhoya mũingĩ na atongoria gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia kanitha. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.